Matigari ma ngari ĩno ya gũkua andũ 14 marona nĩ ũritũ wa mũtino ũrĩa ũrahanĩkire ũtukũ wa Jumamothi mwena wa Mboni kaunti-inĩ ya Makueni. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ ũrĩa ũrahanĩkĩire barabara-inĩ ya Kakimakali, ngari ĩno ĩrakuĩte andũ 20 kũrĩa ĩrateire mwerekera na ĩragaragara. Akasema kumeharibika. Nilikuwa nimekaa mbele nikamuuliza nini imeharibika. Aniambia hii gari najaribu kumkuza brake haingii. Acha kukimbia. Sasa ilienda tu distance kidogo ikaanguka. Na thutha wayo kũrũgamio nĩ mũtaro, andũ 10 nĩ marakuĩte hau na angĩ magatigwo na nguraro, famĩlĩ iria ihutĩtio igĩtarĩria kĩgirĩko kĩao. Na tukapoteza kufikia sasa watu 12 na watu 8 walisurvive, ambao 7 wako hospitalini na mmoja amekuwa discharged. So tunasema pole sana. Kakangu mkubwa anaitwa Joseph Mudhama alihusika kwa ajali. Alitoka nyumbani akielekea kasini huko Machakos. Sehemu ya kichwa imeumia sana na amechonwa, amesaidiwa na daktari, lakini kwa vile tuko na shaka tukasema apelekwe pale chini wote Ivaro Hospital ili aangaliwe zaidi. Arũgamĩrĩri a SACCO cia matatũ nĩ marorio gũtigĩrĩra ngari ciao nĩ ciakua namba ya andũ arĩa metĩkĩrĩtio nĩguo kũrigĩrĩria hathara teno mahinda-inĩ maya andũ maraumagara mambura-inĩ ma thigũkũ. Una haja uingie gari ambayo imejaa. Magari ziko mingi, unaweza ngojea gari ingine, na ikikuwa usiku sana unaweza omba pahali ya kulala. Sio lazima mtu awe na hiyo haraka ya kwenda nyumbani ndio mjazwe kama gunia za mahindi kwa gari. Hiyo barabara, hiyo area yenye iko na hii imeteremka, ni vizuri kama kungewekwa hizi vidhibiti mwendo ili magari kiteremka hiyo area ziwe na speed ya chini. Arĩa maragurarire mũtino-inĩ ũyũ no marathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Mboni, kũrĩ ũmwe wao ahetwo rũtha rwa kũinũka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.